Kiumia githiru mugunda-ini wa Waruhiu ni twataũkĩirwo ni njĩra iria njagĩrĩru cia gũcimba mĩgũnda itũ na tũkĩrĩkanĩra tũbatie ni kũrĩma tũkĩgamĩte kuma mwena nginya mwena no ti kũrora na igũrũ ta ũrĩa mĩgũnda itũ ĩkoragwo ĩtariĩ. Maya mothe tũgĩka na nĩguo tũhote kũgitĩra tĩri witũ tuone magetha mega. No tũgĩthiĩte ona mbere na kwamba hema o gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ, no mũthĩ principal wa mũgũnda ũyũ wa Nyĩrĩ wa Mũrĩithi aratũkundia ciĩgiĩ ũrĩa tũbatie nĩ gũkũrana ũrũrũ wa tĩri mĩgũnda-inĩ itũ. Harĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthimwo thĩinĩ wa tĩri. Wa mbere nĩ nutrients iria irĩ thĩinĩ wa tĩri, kana nĩcio irio cia mũmera: nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, icio ciothe zinc, igathimwo ciothe iria ibataire gũkorwo thĩinĩ wa tĩri. Tũkerwo atĩrĩrĩ, tĩri waku rĩ nĩ ũkũbatara kuongerera gĩkĩ kana gĩkĩ kana gĩkĩ. Wa kerĩ nĩ tũthimagĩrwo mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa tĩri, rĩrĩa twĩtaga disease causing organism, kana tũnyamũ tũrĩa tũnini twĩ thĩinĩ wa tĩri tũrehaga mĩrimũ nĩ tayo takĩ bacteria wilt, nĩguo mũrimũ wa twĩtaga wa kũhohia waru, kana waru ĩgakua, kana nyanya ũgakora he nyanya ĩrakuire hau irakua hau tũgĩtaga bacteria wilt, ũrĩa hau nĩ bacteria na ndũrĩ ndawa, kana fusarium wilt, kana nematodes. Nematodes rĩ no mĩnyongoro ĩrĩa ĩtonekaga na maitho, no mĩrorie na microscope ũmĩone ĩ thĩinĩ wa tĩri, nayo rĩ nĩ ĩrehaga mĩrimũ mĩingĩ mũno kana mathara maingĩ mũno harĩ nyanya, waru na kĩ. Rĩu ũngĩkonya nyanya ũguo ũkore mĩri yao ĩrĩ mĩimbu ta mathimbo ũguo, ta macuguma ũguo, ĩyo nĩ nematodes. Na nematodes ĩyo rĩ nĩ ĩrehaga athara nene mũno harĩ ũrĩmi. Kũrĩ fertilizer iria ingĩtũma tĩri ũtuĩke acidic. Ta rĩu arĩmi nĩ mahũthagĩra mũno urea. Urea rĩ nĩ acidifying. DAP rĩ nĩ acidifying. Kũrĩ ammonia, kũrĩ nitrate ĩrĩa tũhũthagĩra ĩgatuĩka ĩkagĩa cumbĩ, ĩgatuĩka acid. So nĩ tũkũbatara mũno makĩria rĩ tũ-control ũhũthĩri wa fertilizer iria igũtũma tĩri witũ ũtuĩke acidic. Twĩkĩre fertilizer iblendetwo igũtũma tĩri witũ ũthiĩ hakuhĩ na neutral, tondũ rĩu kuma pH 1 nginya pH ya 7 rĩ hau nĩho heragwo cumbĩ nĩ mũingĩ acidic. Kuma 7 nginya 14 rĩ kũringana na gĩthimi kĩrĩa gĩthimaga rĩ na tugaga atĩrĩrĩ nĩ alkaline, kana cumbĩ ũcio rĩ ti ũrĩa ũngĩ wĩna harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Na o cumbĩ wa ũrĩa gatagatĩ ka 1 nginya 7 rĩ he nutrients iria ikoragwo thĩinĩ wa tĩri, imwe na nĩ igiragia mũmera woe irio ta iron na aluminium. Nĩ inyitaga fertilizer ka irio iria cia mũmera ikaga gũkinyĩra mũmera, koguo ona tĩri ũrĩ mũnoru rĩ ũkaga gũkinyĩrwo nĩ mũmera, ũkaga kuoya irio icio nĩgetha ũhote gũkũra, koguo igatuĩka nĩ hingĩre ciĩ thĩinĩ wa complex, koguo mũmera ndũngĩciria. Ĩyo nĩ science nditũ harĩ mũrĩmi. Mũrĩmi ya understand atĩ athimĩrwo rĩ tĩri wake rĩ erwo wĩna cumbĩ rĩ nĩ ekũheo recommendations kana mataro, erwo atĩrĩrĩ tĩri waku wĩna cumbĩ kĩwango gĩkĩ, koguo rĩ nĩ ũkũbatara gwĩkĩra lime kana kĩrĩa twĩtaga calcium bicarbonate kiasi gĩkĩ per acre. Na lime rĩ nĩ ĩno ĩ haha, mũndũ amĩoya rĩ ũtacimbĩtwo gwĩ kũmũ mũgũnda wake kana nĩ acimbĩte rĩ kũrĩ na riũa rĩ akaũnyagia thĩinĩ wa mũgũnda wake, akaũnyagia wothe. Ũngĩrora ũrĩa gwĩkaga rĩ waũnyagia rĩ gũkoragwo kũhana white, no thutha wa wiki ĩmwe kana igĩrĩ rĩ nyamũ ĩyo yothe ĩkaingĩra tĩri-inĩ, so ĩka neutralize kana ĩkanyihia cumbĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa tĩri, ũkambatĩra ũrarĩ 3 rĩ woka 6 kana 5, 5.6, 5.4. Rĩu rĩ nĩgetha mũmera ũkahota kuoya irio iria ciĩ tĩri-inĩ cia mũmera ũcio nĩgetha ũkũre.
tondu githimiro tiri nigetha urorerwo pH kana chumbi wa tiri waku ri ni ciringi ta 1,000 kuria National Agricultural Laboratories kana 1,500 kundu ta Coffee Research Institute kana kundu ta Crop Nutrition Laboratories Nairobi ta 5,000 kana 2,000 na ni ukuheherwo recommendations kana mataro mega muno makiria mari ukubatara ona wareherwo uthi kwi mundu wa ngirigaca nigetha akwire uria marauga to ni scientific akwire ati urerwo atiriri wikire kilo 100 cia lime hari ika imwe kana kilo cigana ona hari ika imwe